ũũ nĩguo gũkuhanaga nja ya igoti rĩa mũkũrwo-inĩ. Aikari a mũkũrwo-inĩ marakarĩtio nĩ kũrekererio kwa ihinda kwa mũkũĩrwo wa njũragano ya Julia Muthoni ũrĩa woragirwo gwake nyũmba, na ona thutha wa mĩeri 6 mũtwe wake ndũrĩ wonekana na acokire gũthikwo atarĩ naguo. Kuona nĩ kuma na marakara maingĩ, igoti nĩ rĩathanire aheo ũgitĩri, akĩoha thabarĩ yake nginyagia kwao kaunti-inĩ ya Nyandarua. The said officers are directed to escort the respondent back to his county of origin to guarantee security from the large mob that is gathered within the court precincts. Otherwise, the respondent is released from police custody unless otherwise lawfully held. He is also directed to visit the Mukroini DCI once every 14 days. On a day, they will agree with the investigating officer. Mwĩkũĩrwo arekereirio kuona mũira mũnene wa cira ũcio ũrĩa wĩna cira ũngĩ wa ũragani igoti-inĩ rĩa Nanyuki nĩonekete atĩ ndarĩ na ũgima wa meciria wa gwĩtĩka kana kũruta ũira thitango-inĩ cia ũragani. The main witness ũcio anake no suspect thĩinĩ wa kesi ĩno, na ena murder cases ingĩ mwena wa Nanyuki. Koguo thĩinĩ wa kesi icio nĩ atwarirwo thibitarĩ kũrorwo kana ena akiri njega, na ndagĩtarĩ agĩka recommendation ndangĩhota kũrũgama igoti thaa ici. Wakiri wa mũkũĩrwo ahoete mũcirithania amũhe ũgitĩri, kuona no mũkũĩrwo na gũtiramenyekana kana nĩwe wekire gĩko kĩu kĩa magigi. Wakiri ongereire atĩ nĩ meharĩirie kũrehe mũkũĩrwo ũcio mbere ya thuthuria o thutha wa ciumia 2 ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. Mũingĩ nĩ mũrakaru mũno tondũ nĩ ũndũ ũtũrĩte kuma March this year, na andũ nĩmenda kũmenya nũũ ũraganire. So rĩu mũingĩ nĩ ũrenda kũgwĩciria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ participate, no tondũ watho ndũrĩ ũramũnyita na ihĩtia rĩ, reke watho ũrũmĩrĩrwo. Mũtwe wa mũtigairĩ ndũrĩ wonekana mĩeri karũndo kuma athikwo, na famĩlĩ yake ĩrahoya kĩhoto gũthingatwo na arĩa matabanirie ngero ĩno matacokirio makinya ma watho. No wega harorwo nĩgetha tũkorwo na conclusion ya ũndũ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ mũkũrwo-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.